Itemi-inĩ rĩa kũharĩrĩria arutwo arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩa thikauti gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki na ũũgĩ wa kwĩĩkĩra maũndũ na kũng'ethanĩra na moritũ mũtũrĩre-inĩ, mathukuru 43 marĩa marĩ na ikundi cia thikauti makoretwo mahũrĩte kambĩ mwena wa Radress Thika, kũrĩa marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thikũ ithatũ rĩrĩ anene a thikauti kuma Kiambu makoretwo makĩgereka kabirũ ũũgĩ wao mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ikĩro-inĩ ngũrani. Morutani maya makĩrĩkana to macindano tu, ĩndĩ nĩ mabata makĩria harĩ gũbundithia ciana ici wĩigĩrĩrĩki wa maũndũ ngũrani ma kĩguni mĩtũrĩre-inĩ yao. Ciana ici cigũcoka cithiĩ na kũnja na rĩngĩ mũndũ atũrĩte na mũciari wake na ndarĩ akorwo akĩikaria. No rĩu thĩinĩ wa thikauti training iria tũmaheaga nĩ atĩ mũndũ ũcio ona athiĩ na kũnja nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra, tondũ to mũhaka akorwo ena indo ciothe, no nĩ mũndũ ũngĩhota kũ-improvise akĩhũthĩra indo iria arona kana iria nacio hau nĩgetha ahote gwĩteithia na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Kuma macindano ma gũtabania barĩdi, kwĩrugĩra, kwamba hema, arutwo arĩa mekinyĩtie kambĩ-inĩ no maugĩte atĩ nĩ magunĩkĩte na njĩra nene. Rĩrĩa tũrakinyire tũrambiri na arrival inspection ĩrĩa tũrarora kana twĩna indo ciothe iria turendekana. After arrival inspection tũrambi gũthondeka camp layout ĩrĩa nĩ gũthondeka hema, gũthondeka bafu, gũthondeka kũrĩa tũraiga bagi, gũthondeka first aid bed. Matarĩrie amwe ao nĩ magĩte na wĩigĩrĩrĩki wa kwĩĩkĩra maũndũ matagũteithĩrĩrio nĩ arimũ ona kana aciari, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mweke wa mwanya kuona aingĩ ao maũndũ macio nĩ gwĩkĩrwo mekagĩrwo. Enjoy this scouting trip because it really builds your inner responsibility and really challenges you to do more stuff, and if I were to say whether it really helps you, it does, because in future you never know when your child or anyone would really want to join scouting, and it really builds your self-esteem, your honesty, your responsibility skills, and it's really nice. Mojawapo nimejifunza kujichungia vitu, kwa kuwa kila usiku lazima mtu ajichungie vitu. Kwa watu wengine huenda na huiba vitu. Nimejifunza pengine kupika, kwa kuwa siku anajua kupika ugali. Arĩa makũhotana kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩkĩhingwo ũmũthĩ matanyĩtwo gũkarũgamĩrĩra mathukuru mao mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Kambĩ ya thikũ ithatũ ya thikauti ĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ arutwo aya nĩ megwatĩra maũndũ ma mũthingi marĩa mangĩhota kũmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Radress Thika, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.